siri ya machozi haya ni wewe wajua. Oh yes. No comfort daga no comfort todo wariri. Twina andu mararira, twina andu mena kiaha, twina andu maracakaya, kwina andu mahinyiririo ona muno makiria, kwina andu mataramenya rucio rugaikara atia. Kwi mundu kinyite muico na akaiguaga ni akinyite muico na ndari na mundu angiarira kana mundu angira. Masikeni amwariria amwira atiriri no aririe Ngai na mwire atiriri nima nindirarira ana anigeretie gwetha uteithio, nigeretie gwetha mundu hihi ingira thiri ciakwa no ngaga. Yes. No we Ngai we uturaga muoyo, we mumbu iguru na thi, we wombire indo iria tuonaga na iria tutonaga. Nie ni njui ati hitho iria i thiini wa mwiri wakwa na muoyo wakwa we ni umioi. Yes. Yes, and you get comforted. Yes. Ni tondu riu nako kwa hile thina tita kwera ati a problem shared is a problem halved. Maita maingĩ no kimihavaga no ningi thina ucio wahota ningi ukaigua were urende ukundu ucio ukume rĩa kwenda mundu o irute kugura mannequin ukamiariria ukamea goro ario ore mannequin ĩtagwo mannequin. Yes. Manya maguragwo mekĩragwo nguo ukorwo na kimwe ugite your best friend ukirugamia mũrango-inĩ ona wakinya-rĩ wakihora high five ugacoka wakĩra rĩu tũingĩre ĩgũtinda wega kengũĩ oro tũingĩre ikathi harĩa ndĩriĩ ũkakĩhe ũhoro. Yes. Tondũ rĩu wahe mũthoni ũhe Saimo uhe Kata ndeto ciaku ni wathira. Yes. We ugwicia ni wacinina na ndu gukwiragwo wira wate ati ni wahumuka kogo ugocoka usikume na kuria thutha riu cie full force mundu aigwira ati hahe na kiande giaku riragire ho kareko kiande uriragire kiriko kongerera thiko cigana kiande-ini kiu kana ke available thiko cigana maita maigana. Exactly. Yes. That's the thing. There's no one who is ready to solve your problems. Yeah, even the government is not ready. Yes. So hakinyaga ati ndikukuhe kiande giki uriragire ho okoro hatire na benefits is kaput. Yes. There has to be benefits. Icon rona gutie kindu we uri ara benefit nakio uri uraririra ucio urarira angituika we ndari kindu arona he muriri ti kumuriha uramuriha we urarira ati ndari kindu arona he muriri you are on your own. Yes. No hakorirwo ni gukunengera kiande giki uriragire na nie njethe kindu ndiriraga thiini waku ukanengera. Yes. Ethagwo benefits nicio icio na nikio urona kaingi na kaingi ungithii he mundu uhoro wa muhe uhoro tondu there are no benefits. He's out there broadcasting. Yes. No hena benefits ndi akiraga ambe athumange. Tondu nu ukona andu meruniri no ringi mundu cia runiri no ena mbia. Wanyita. Yes. Eruniri kogo uroka kuririra nake ni aramenya ati hari undu ariteithika toguo tondu riu hari ari gwita mugicamanie nigetha ukimwire uria uruniri urakigurirwo ni riri akiro uragura thamaki we ni uriri haraji we ni uragura thamaki kahua thaa 10 kahua no uriri ha usikaije ona ari gwita gukwira ukiorire no gwita we ha ni go ndirauma tauni oroka kurira thaa cigana ndangikwira uguo no ni aramenya arakuria ati urona ta gukinya matura maya thaa cigana. Let me tell you, kaingi na kaingi ungeiturura there are people who will take advantage of that. Yes. Especially angikorwo hena kindu gitagwo benefits. Uthie kwi mundu we mutumia uthie kwi mutumia ungi umwire uria gwaku kuhana na uria guikaire na thina uria wingi winaguo na murume guo. I'm telling you. Yes. Okoro ni mundu utari na ungai thiini wake reke ngwire utaona maajabu. Utaona maajabu. No akorwo na ringi na interest na murume guo no ndi agutuika very close to you. Yes. Na ringi ona akumagarie agutonyie njira ya gitwari ako introduce maundu utaramenyaga ati ona mekuo
ati no tondu riu ni akuheire kia ndio ririre na murari no na kaundu karia karari ho no kaundu kanini muno gatagati gaku na murume gu ugakoraga muoranwo na ni muoranwo completely. Yes. And then mnaachana. Ndirakwĩria agĩkwĩra ndonire mũirĩtu andĩkĩte gũkũ social media akauga andĩkĩtwo wĩra warĩ mwega mũno mũno makĩria na arĩ mũhiku wanyita alikuwa ameoleka no percentage nene ya arĩa marĩ wabici kana kũrĩa marutaga wĩra rĩ they were just ladies who are not married. Yes. Wanyita so they used to talk na magakiaria no kigo maike discredit kihiko no leo matangihika na akigea no mwe wari very close nake aikambia kumwira gwakera guikaire rira matarahotana na murume etondu twa muthemba ta ucio tondu tu tukoragwo twiho tutiraiguithanio na tumire nyumba tutekwa akamuragia for what niki wagite wira wina guo mwega kana kauga aku kamwe no gakureme. That is it. Yes. Anyita na moiso ri she decided to leave. Anyita agitiga wira agitiga kihiko na akiuma akauga thutha ucio ri nĩiguire maica magira muno na kigwe na freedom njega muno tondu gutire mundu kamuri inuka thaa cigana tire mundu ramoria kiuria marikanira wabici Saturday no tugathie na Ivasa ni gukura nĩ wĩtagwo road trip. Yes. Gĩtiweyo makanogoka hatarĩ mũndũ ũngĩkatia ũngĩũria kĩgua maica magira wega mũno rĩu ona ndarĩ mũndũ kũmũria mena relationship nao wanyita rĩu kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio. Yes. Then after a year rĩ kũrĩa andĩkĩtwo rĩ she was declared redundant. Yes. Wanyita akivutwo afutwo rĩrĩa afutirwo rĩ no fortunately gane arĩ na kabiacara o kanini aigĩte on the side koguo acokire kabiacara-inĩ gake thutha kũbutwo rĩ immediately 6 months down the line akiamukira kindu gitagwo invitation. Yes. Invitation ya wedding igatarate kau now the former husband no invitation yari gatagate ka muhiki ura murata wake wa kirathi kia mbere anyita. Yes. Ura watumire aume gwake ura watumire nyanane na mene murume na akimutiga anyita muhiki ucio amwe amutumire kandi ohiki riu ni arahika riu ariragira guku social media kiuragia kandu mako mahana atia ojere keigo ne kiuru coke oige tondu wahingo gitiragucabu tondu ri thiini wakio. Yes. Riri weka hapo ukiapatia watu mashida yako nikio naigua siri ya machozi. Na in fact let me tell you adorama koreto me successful thĩinĩ wa maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa kũmenya thiri ĩno ya kwaga gũtuhũkaga kwaga gũtinda ũkĩmemerekia maũndũ maku we ũkahorera nginya tũbiacara kwaga gũtinda ũkĩmemerekia gũthoma gwaku adventure ciaku your next plan kuhorera na kwĩra Ngai nduma rũrĩmĩ rũrũ rwakwa nduma kanua o kanua nĩ ikahũ. No rĩu payuka tathiũkaga ne ũhoro wa mũthuri waku mũgana kũrĩa atumia na kũu ndio ũrĩa kũrĩa mathiaga athuri acio makahingithio mahingithagio magatiga gũtuĩke ona maita story tatu ingi uiguana guku no igua atumia makere ugacoka ukaigua ungiimagine angirekire uguo thie ukarie enda ukaonge ni ati acio wathi wa memerekeri wa mera uhoro wa uru wa muthuri waku wewe coka kuigua hari umwe ari tu ari arataku ningi ukaigua ati riu we wauma kwa muthuri go niwe matura na muthuri ona itunda ritake gwako raiu ningi atiriri ikaigua ndakora no kiria gituriaga percentage nene ni mudomo. Yes. Na ndio unatambuaga kuna miungu ingine
Ugaga taru mandiko maugite ati ni ngai waku ndukanahoe ngai ingi akon ni ngai uraiga oguo ri itigo kimenya ni gukiritwo kaitungi na andu ni matoi ni kuria we otoi tondu ina interest trat mangihoya ugituika interested ona no kuonio ona no kondu ngiuma buru eno Wakore tukaito tungi. Wakore tukaito tungi. Wakore tukaito tungi. Aragia ati ugithia agua muthuri wakwa, siji muthuri wakwa what? Ndekaga kanekaga. He loves me so much. Sijui by 5 is at home. Keragia tuthungu tou wana. Ukaria na thimo. Ndo wakaiga mucera na mukundu akundukaga take. We, ukiorotaga andu angi. Kigaga, I wouldn't believe that was my friend who did that. Riu waragia riu na Gikuyu. Waragia na Gikuyu. Muthuri waku agandu akaciathire ciaku kana mutumia wakwa sijui my wife sijui what. Baciwiraga ngoro yaku. Ndukamaira ngoro yaku kiga na mutumia wakwa ni mwega. Aranjikire kaga ciathire ciaikurukire kana muthuri wakwa ni mwega. Umia ndete nja ya gate. Ndukumenya ni kuri tukaitungi andu mahoyaga. Ahingithagio reke ngwire ukarigwo kahingitwo naki. Mawega macio uronaga mothe magathira. Atuika munyawa. Na kwirire mutumia athiete one of police station. Athiete police station imwe. Agithia agikora agithi mwena wa Jenda. Agithia agikiripoti uria muthuri wake akoragwo muru. Na uria atakoretwo mwega na ni amuhuraga na riu athiete kuripotera ni amuhurite no akiga muthuri wake ndakoragwo muru ciathire ciaikurukire uria erire amwirire reke nguteithie abiraiza kusaidia wewe amuthigari we mutumia airuthi amutwarire kwa mundu wa kumuthondekera murume murume cia thondekirwo ni uri personero tukarumundu koro huku guku ndati cigoigaga tumaga tuita maithori gathuri kau gatuikire uguo watuika uguo muthuri tondu wathie wewerwo ni ukainukaga tene wi muthondeke ugaikara hau weterere ura mutumia aroiga na athondekithio ni thirikari yo tondu uria nake ni akuria kanyamu yonania kuria ugutwarwo akanikirwo reke ngwire akaigua wega akanikwo no igwite kamande kwe kundu atwaritwo agaikarira nguru uriko witagio thia aku ugetio kandu ugetio gakikia mundu ucio agwana magetwo kari okiri urari uria kari kati yake akona muthuri by the agira mu ni ambiriria gucenjia ambiriria kuinuka tene haria hothe murathi nake na ndarenda tene undu mungicemania kana ona mundu ngimenya niwe muthuri waku ona mwaragia thiku ciugigire akwira mundu aige gwake uri uyu muthuri muthuri cio mundu murariaga story akwira mundu ukona ni ohora akanikitwo na no macoka makona gatawarithima muno to kumenyeka tabe kumenyeka agacoka kuo ringi ndu wikaga atia to gethiria nabii omoke riu mahoe ningi atiri ko gugika atia ndugucoka kuria wakanikiirwo undu ngicoka uyo agithukia ndugithie gwetha uteithio kuria maundu mathukiire kagira andu acio maoyagirwo ni andu aria riri thiini wao gukoragwo uma na kihoto na roho wa Ngai nimo mahoyagira na magacoka raini akahinguka ukambia kuria mutumia kayara ariku akwira ndakiri ku tugikoretwo nawe guku ndarakora nikora oni toririmire muno akona ni kumenyeka akona ni kumenyeka na ndio warihwo roko muonetie nyamu ni cingirire na akiaga kunengera karisti gatu maundu turia arakienda ti uria ukiagirite na hindi iyo reke ngwira kanikitwo kaigua wega no andu guku maronania najua kuna miungu mingine huko endelea tu kuongea gateyo
ndokera wandu ria nguku ciake ria ikoragwo ci cana ciukaga ithiete ikuhingo inamie karigagwo thiko ici guti mundu uyuguraga niki kana kindekire urendagia njui ngwire uria kire ona tito wazai wa marigiti na thina anga tari kanua tito mudomo ni nginya akahingithio uti mundu ekanua ta mundu ucio nginya turathairia komaga gukira thaa cigana ndakaune kanua mudomo nandu no maraigua nginya njathi atiwe wendagia cai wiki marigiti no maraigua atiwe wendagia cai marigiti wika anegene atura anegene no menya rugo kwa anegene nginya mundu wikiria we beani yes Munich na mundu we Russia ta mundu aturia tuthikagiriria Russia na ria akuiti na Iraki na kuiti na Iraki ugwa kuhingwo niki we tito utajua kuna miungu mingine wewe endelea kuongea tu oacererwo hanini hindi ndakinya tena nigucoka atia kanjukire thaa 7 thie ngendie cai mundu angira ngeuria he kuka mundu gathondekaga mbia twi toro kanika kanika ire kou ugera mugando na gutiriria maru ekurehera mariguri what are you doing with the Kenyan girl yes na muciarire twana tutu atwirira hatoitha nyina na ithe kahira kairitu riu kamaro arera irimu atiri weona wina bahati we wina munyaka na honoka ciake ciarera marari na thibora atigeirwo ki uganda riu we mwaga gutigira uko na gutiga Kenya na kwete kiheo we I'm telling you Itari eni ya ndukana thake nayo na ikene macemanitie nayo yes ugatigwo warĩkia gũtigwo hau nĩho tũmenyaga atĩ ona yo akamirĩthu warĩtie gĩkũũ no gekĩra thimo okwaragia ithũngũ mbere ĩyo twarĩ twacirambũ hanini ũgatũthekera wĩna andũ araikinyĩte gũkũ na njuĩrĩ ũgũtindaga ũkĩgũtha ũũ o akunda ũkagũtha ũũ ũmĩohaga ũguo kamĩnyita ũũ watuma gĩkundo kĩmwe na hau thutha ũmĩnyita watiga ndũgũtinda ũkĩgũtha ĩno nĩguo twĩraga atĩrĩ ĩtarĩ thahu ĩrĩaga ikoro rĩa njĩra-inĩ nĩwe ũraria thimbo ĩyo rĩ na watinda na ithũkũ ũmwĩrwo na iria agĩthiĩ ndikanaga kwĩhitha icio nĩ igana tũokohete mũndũ atigĩtwo na agatigwo nginya na mbirũ yes nao by the way makorwo me courageous very courageous kuma nyũmba ũtarĩ mbia ũgathiĩ na ũkakunda indo ũcio nĩ ũjasiri agwĩre mataliban nake inũka no ainũke na shopping na umire nyũmba atarĩ ona kĩ no fare tu ya gũthiĩ that's a terrorist yes aumire nyũmba na ciringi 200 agoka na shopping ya 3,000 yes the following day yes na shopping ya 3,000 na araumire nyũmba atarĩ ona kĩ na ciringi 200 ndũthiũrũre definition ya terrorist wone nĩ rafiti mũndũ wa mũthemba ũcio ũthiĩ kũndũ kũngĩcenjanio mbeca kana ũngĩonjorithia mbeca gĩthemba kĩu ũcoke ũkĩnjĩre nao monagio ndiĩ Itari eni naiguaga mũndũ ũcio by the way ndwĩ hambaga kũhehanĩrĩrwo ũcio ndathiaga o ũguo aca ũiguaga makunyana rĩngĩ nĩ gathiĩ ũguo ngaigua mwĩra atĩrĩrĩ roho imekataa roho imekataa I mean we just mean wacha ni ukiona nikitoka hapa wewe ujue mimi sirudi wewe usimwambie sirudi lakini mwambie I am not here mimi lakini pia simu kutoka nikitoka hapa nitakuwa mteja huyo mtoto hapa deal naye ni uguo leo lady azoka etigetie ni soke akihuraga umoko kuma washroom aitagia mawita Soviet ure
ekirite biker shot okay mutiche na ikire ikinyite igwete ikinyite guku uguo akimwariria na macicio maria ma Calvin Klein magekirwo haha iguru designer mekirite haha iguru ari gwandie tari yani niguo menya mundu no aica ciri ni mundu ucio ni ndirarigwo atiriri angikatia Mike angika uguo niki Mike angika uguo niki andige haha metha-ini athi na mbiro ndio amuragira kaingira muteja emo broke gacoka kabla tamuhurire please wera eto ni wiri ukamwera ai ni kama amezima hiyo simu ni mteja na sijui sababu mimi ameniambia simesikia ameniambia wacha niende nikuje hivyo ameniambia anakama na yeye anaendanga tu anakama nyomo akihura mai manyu akinya inyanya sio tuko igakora kaoetie baitho lady yes inyanya cio tuko ne ani ukaga ndio niguo mundu enyihagia ukaigua mwira ati we aimana ciringi 400 ati mbere na nyuma mbere na nyuma niko na 400 na sasa naona saa hii ni usiku sana siwezi enda na motorbike nyuma mnaenda guthie akiko nauliza kuna mtu yote anaenda pande ya West hadi drop we kabauti wa ira eka ukijua kabauti wa ira 2024 na Nairobi ile is a ghost city if we can say so. Yes, it is deserted no nikinokora kigweka mitore mwana wa rugongo ndo izo twe mwana wa kianda yes na demozishi ya umuthi ituma na umfu asa especially guko Nairobi reason being ne ati ni kuri andu aingi muno especially the Gen Z yes marakiria na maraigwa they have really achieved no kuri angiri marakigwa hapana bado kuna not totigetie exactly then ogaga atiriri thini wa maundu ta macio rira mutarira kindu gitagwo the exit strategy yes na especially thini wa andu ta cukura tuikane leaderless na tribaless na radarless na andu cio theri no hakorwo hena problem we ya gwikorwo ati kwi macokire kiwanja na kwi angiri marakigwa asa we've really achieved and gained uria turendaga exactly the reason why urakiona muthe ona ugikairwo ninge kuri ona andu aingi muno matanahingura biashara ciao tondu ni marekirirwo guya ni thirikari yes ya registration marahitukira na maraiga njeci ikorwo kuo ri no kithi ndukuona na ukigwa na mujeci no ngirora wonore bica iria tigukiona ndimonete ri bica iria cukuonagio TV ne uria tauni hana na barabara cia Nairobi ciothe ri exactly ona no rigo wagira tauni ki ndungioka ona mukagu ri mukagu atakwendete ni egukwira uma uri kiureka nyumba ni ukuria ni kiureka nyumba arumi aria angi mo othe me tauni exactly yes tondu ndio hario hingura kaira gaku ni haria Tamboya Kenyatta Avenue Ruthuri na ndaiguita gukorwo na njeci ucoka tura ni njeci na remetagwo cia turai yes mukagu atakwendete ri ona kana murume guo aikora guthuire ri ne ukwira ihi we ndugitinda nyumba wethi ukahingura ithe ndronire andu acio matire na uru no arenda motorwo kare andu ngorete njamba cia bodaboda cikarete ati tondu itire na uru ciothe cikarete uguo ciroreire thigari agiikia tia ngari yes merwo wewe yes tokeni hapa exactly gwiciria ni tondu woguo kuragituika ati ni marari na undu ucio maretaga occupy State House reke njuge riu tiko go ri mutongoria wa bururi rigite ati treason hawa tirari na treason ni yake ya mbere asa ene occupy kiri riu ni ngikora treason ni ya occupy State House the State House tondu wabe menye State House ni protected area thino wa gatiba itu na secondary mundu ra uikaraga kuo ri is not just any Tom Dick and Harry no hapana asa ucio ti mundu ikagia mahiga asa ucio ti mundu aragia o uguo asa ni mundu
ukoragwo ati niwe munene wanyu na towe munene wanyu by the way mundu ikara ku ni ari title ingi top president ni ari title ingi ya CIC commander in chief thank you ati uria wothe ungirwo na guku ni ayangi kiugo giake riu nikio kia muico riu thikiriria nguhe uhoro ndigetha umenye riu haria mundu ucio kagira majesi mothe kana ni mamaini kana ni mareri-ini kana ni mathi nyumu merungu rwake wanyita meki merungu rwake na jesi yothe ya maini na akira ni kuria mundu ucio wawekaga atia aikaraga they know ndika hanu turaiguithania mundu ucio niwe witagwo mutongoria wao so angituika threatened angituika ge threatened jeti cia maini cia thi nyumu icio ingigwo ciaku na maini na thi nyumu na riera-ini cio the ingigoma na hau kweheria ku neutralize the threat mangionania warfare yao riu threat ri ndanake mena mai maranyua na kiria bakiugaga ati ruto must go no akiti ko neutralize to them is a threat tondu munene wao ati ari reke ngwira mwakwiriria hau kindu kia mbere ni ambe tuike evacuated that is one thing ndakwirire ngikwira kuria twitaga State House kurigana na athuri aria tuiguaga manyua njohi makaiga manaruta wira kuu ri ala totally na uma no ni maugaga pio mana tikora homa Itari Kenyatta na maikarire ku na ria moya ni miaka ya mbere ya moi ni maigaga atiriri athiri kure muhunguru umeta ugathi kumera limuru umerire ati haria Safaricom wela gukurugu ero ni ugera toria buga ta muhunguru ria buga maroreire na muhunguru ucio ri ti wa guthie maguru aca no angari wina nginya rami muhunguru ucio gwatira nginya rami na matawa na kamera augeruta thirisha State House ndwira na maigaga manyua bypass magitoya goro makaiga ati manaruta wira kuu kwa hiyo mukiragwo ri ora muguthiete kuruta ri ekirungie athiete uru muno na mutingimenya kuria mundu ucio katia athie na kuria hitho njiguaga kwari na mihunguru yo iri ucio ngiri ni uria Kenyatta okire mucerere ri atuikanagiria kaingira ki State House kuma gwake o hau no hau ageka atia akaingira gwake oyo wekua ri atonya ri ambire gukoroga na ciuma muhunguru ucio ukoroge twara kagoto orogotare kindu tondu riu ri ndarakibatara gwithie mucie kwa mundu kuri kwa mundu mucie kwa mundu rajita no uri ukomaga kuo ri thaa ici ri matiaranagiria we no witikire ata no ingire acothererio nikio reka agikiruta thiri ciaku nanja ona ni ingikoroga kuma nginya ngirumbu iwa akorogirwo na D22 kagoto na thibiti no kuingika akorira ari aniria na amele gucoka gutigira riwe ya kuingira gwakwa bedroom kana mucie gwakwa niki ena no mundu ucio no akorwo ena savi ciangiti ya muhunguru ucio akahingura agoka agacuthia akona na nduraire tigongo community hau akona nduraire acoka akera mukatiriri ona ndari kuu mundu ndona akigarura kuu no recora garura kuu wika ndari kuu ithe turauge kuu no ndari kuo ni arathire oya kuau ekuhurira murathe akoria mundu ndangihota gwathana kana tari itheru ndari kuo we mucie njoke andu oguo ri riu
Akiguhoro amehanguru yo. That's the way it is. Yes, no, those are tales that we have also been told. People talk. Ana kojera mundu no anyue njohi kuria bypass yake gutuhuka ndeto ira maguru. And it keeps us going. Of course. Yes. Mundu okaria maundu maacio tukaigua wega. Atwiro ri arutire wira kumia ka 17. Ona tukira gukwerumu aria makire State House itahinguragwo. Matimenya ikaro igitwo ki. Yes. Na gutire mundu ro ahingurithia. Nginya aria mari kuwa itere. Otibira bahingurithetie ati ahingirwo ni aria makire aria metagwo Freemason. Riu titwikaga nio makire. Nago ngithikiriria na guku ground uko isawa Tauti mundu gaka ni mundu anyu haiti kapu itha twake yu akanari akinya gatano githia gatano ri akuria ene tondu unyona guku ndu huthagia muno ni ndutita wira kura thingira wairegi atiriri kayona hindi no kuria kwa mahoyo reciria ndu maratwira atena guku. Yes. Ati president arageria gutherithia rumu iriku iyo tondu ni ri watho wandikitwo ati do not open. Yes. Nekandi kwa teginya hindi ria kahinguru we na president no hingure ndio kihingura ungimenya niki ku halafu no ni handikega muno hahingirwo ni aria makire kundu ku ona ndu ngihingura ni tota mundu ra wanegeretwo ngi yes ukanegerwo ngi no kerwo minyite uguo na guoko ukerwo weterere ugahingura guoko rira mwene agoka ndungegeria kuhingura tondu wahingura ni kumbuka akiro kumbuka ukimenya naki kana uthamaki waku ukimenya naki kihingira Eko yara go story jike muno sigete obeo nyingi muno na no ire sapa guthikiriria na ndio na kana nekagirwo tua ndo nyamubeo ndire tua ati uthio konio State House ndire tua ndaigua ciana cia thukuru ona ati iracera ku ona kana mundu ugucerete ku no korwo ni mundu riu ona hindira uhuru amagurire bathi airitu cio mathomaga hau next ri akimiruthire State House yake matwari aragire kumera magire niki ndeka gotua titabuge Titabuge. Asa. Buge is not protected. It's not protected. Yes. Yes. No le uko. Yo itago the house on the hill. Yes. Na ona ngikoro itari kirimaini. Ni ona ngikoro ikundu kuria kianda piu. Yes. Irago still. The house on the hill. The house on the hill. Yo ndendaga itheru. Yes. Yo ndendaga itheru. Eyo ndi no igie na uitangiki munene muno wa thakame kungituika ati he mundu we siria tu. Yes. Ati no uthie ati uigirire rugiri-ini kana ona ati uikie gate ku ana kweto mundu by the way ukanywa bangi ciaku ugathie ukaruga ne ona hindi kibakire kwanyititwo ngatwiri na ndio kuna twacokire tikano wala kirio gatwa iri tareke kuria atiriri agikoro he mundu werire kibaki tura takaunga ndie sasa kumugwa kejero rigiri na monia hojago ni andu aya motivational ndira monia a YouTuber ndamonira giikurukio ni kiria ndamonira giikurukio ni ugiteri aharukite akiugaga mbu ngimenya ni munyite haria agikinyo stairs ni getha riu tuone akiumio ri ngiona akira ngiona ndi arigoya ngimenya ni ahutio haria he andu mathiaga guthoma Israel. Yes. Hakuhutia maithio twaragwo hau tu ugathome Israel. Yes. Wahutio hau tikoragwo no ndungi no gukira okiraga. Yes. Na gucia ni andu hahithe muno hau mwiri wa mundu ta imagine mbeta ukahathomera Israel Kenya uti mundu ngi ona na mathomithĩtie matikuthomithia atigo guo no na thigari icio no na nginya thigari icio onaga icio no na mojeci uruite kuria gwitagwo atia Kisimayo na kuria kungi angithi guikia guoko uguo kuga ngatunataka nini na mojeci uguo bata ni akora tai na matonyo ona ke ona arigoya ahutio ro hau one arigoya hau atikoragwo na andu eri ukiuma guku we kiria we ugiteri wa president niguo rutagwo kugatwarwo ki kuria nigetha nduri mundu tangikatia utangi neutralize ano akime hatingikorwo he thiri acio by the way mundu akuaga naho kuroiguika ati atikata ni aramenyire ni araiguire no kuragwo ni aramenyire ukani neutralize nawe na ero ngiyo neutralize kwe maundu maingĩ rĩu tũiguaga ma nyũmba ĩyo
Ndona ndo zimukombe hawk-eyed. Yes. Hawk-eyed. Ona hakiri muthuri twaheagwo horo wake hindi imwe no ni hindi yuan hindi ya Kenyatta. Hindi ya Kenyatta ndui maundu matiakiri maingi uguo. Ona ugitiri wa president ndwakiri iguru riu to o muthi na threat itiari nyingi uguo. He muthuri njiguaga itoe kuria imite ekirite ati God papa na gacoka agikira shati ici cia kiria cia mahwa nditwaciona agicomoka uguo by the way na agikinya na mugeka-ini wa president anyita Kenyatta niwe woririe bio akimuria atiriri kai kauda okamaguru muthi itondu eciragia ni kauda ndui kauda ari omukuhi nekiraga riu God papa icio kauda oko muthi koko muthi maguru Kenyatta ati uroria bio hau aroro wega ni thigari icio ri akioneka ni mundu taramenyeka wega no na no igwe mugeka iguru njigua mundu ucio ni orire na tikora oguo to ne rutirwo mugeka iguru ni jeshi yo na akiagwo ni andu ao miaka 6 haria mamuoneire ari gitumumu he could not see augaga thigari icio cia mwiraga ndakona mugeka mutune akinyange riki uri kwa detroitro akiritroitro ndirione kora mugeka mutune we have stories from that house. I'm telling you. In fact, mago kaguturia andu maugaga atia. Ona uria wikuo aguoke atuhoe uhoro umuye ati uhoro wigi nyumba iyo tungimuhe nginya uhoro wa tugekipa mbisi nginya gitanda kira kiari kia moikiragwo ni kihithaga uguo kihitha ruthingo-ini ini kiurauga ati waingira rumu yo kona rumu ni empty igomo ekuta ati ya garaji gitanda na thefu ujugaga thefu ato umegothaga maita matatu uguo tondu ihurite ati mabuku uguo yes ni giciabu kinene muno uguo kia mabuku ma Kenya na mbica na ndui ati mundu wetagwo ria no wari na rutha rwa gwika rwa kuhingura thebu yo biwot tatonyaga kagutha uguo kuguru maita matatu agacoka kauga ciugo ithatu nyamukona ati ahinguka uguo yes nona ikahinguka riu kuma ha mukona no tivangitwo kuma thi nginya rugongo wanyita twacoka tukerwo ati iria biwot yakua iria kua okorwa kuwa bagi ta ithatu cia bia hwaini ucio ndinge ithatu igacokio ro hau then we would admire to live such a life no heo password yo ya kugutha na kuguru password yo yukorwo wi mbere yes then you in your delusional mind okay see that you can go there yes ati uthio twarwo nagia ati kumbura nagia horwa aheo riri ukaga tigari wo riri we kotari waigwa president ati rumu iri akomaga rumu iri president akomaga iri ya moithitio tweragwo ati uriri ni uraga no ndoigwite ndiakitwo na mahiga ya mahiga dhahabu ti dhahabu aca ndigiakitwo na koroga Rigo ti cia mahiga ni cia koroga ndo safety na cuma itagwo D36 ejo cia gitu ndure waigua gira jigwa ni ati ndumbo ni kiria ni secure riu tiga secure reke ngwire wina njangigua ndungimenya murango wiha warumu iyo ndungimenya aria murango uri tondu uhana ine wothe ihana ruhana ruthingo ni ruthingo we no we uri athia kauga hau no ruthingo riu we president ona mugetwaranire ati mutwarane na president uguo kwire reke njuke no mwethe omwage tondu ruthingo rwahinguka na rwehinga na wacoka uri hana ati kuu nikuo muraiga ati muthie ona Jenisi ino akiringeria yes yo ni ngeria Jenisi
Kuti kodo kwa na ndui president ni akomaga. Na akona toro. Yes. Na wetu wakugio ate ariria komate atinde muke tothimu. Riu ucoke ukinjiria atiriri. Ati mundu ucio hari akomaga ati niho mureciria ati no muthi. Toro wake. Gitara. Na tariu muthi hari atira aringia kirora kana maundu akuragira kurathie na mbere. Ko ni arabatara ihinda ria kuhuruka. No jigua hindi no kwari na mahoya hindi yo yakire yari. Igwa kwari go sanitize kuria. Thina wari munene ni haria nake uhuru igaga indo ciake cia kuhuthira. Intoxifiers. Toro jigua na wakati mundu tari na password yao. Ndio agustoko. Uji mundu tari na password. Yao. Oregwa story bypass. Ale kia kurenga nyeki. Ona tareketie. Yale primo. Ona ngari cio bara muharo gwicomokete oguo ri. Batane tukakunde baba ekuo. Ndabataraga kuria. Yes. Agatongana kunena tondu ena password ri. Acomokana kiria areka atia. Aracomokana kio. Kugekegire mahoya atia. Yes. Na nyumba ojigua ni nene. Ni nene muno. Ni nene. Ni nene. Kigua na aria matuheaga uhoro kuria bypass ri. Maigaga ati ona kaingi na kaingi ona ndungimenya president akoma rumu iriku. Tano akoma ni. Na gwatuikaga ati na matikomaga kiria rumu mwe na mutumia. Oko. Ndeto. Ndikika na aria maraga uriri kunyomoka no horo. Niko ndari kucio matuma na. Ani kuigua ati president ni ari ku na maita maingi ati matikoma ku na kungi. Ire to rahera haho bataire ku. Aria maraga ku haru cio hwaini. Makiheana gohoro. Makaiga atiriri ati ona no uingire ku mutumia aku agwethe. We president. Ni worire ku. Ni. Akoragia nikio tainukaga. Akerwo we wi muci. MC ndo bataire guikara ku. Ndi akibataire guikara ku. Kwa maundu maingi maheanagwo makonainie na nyumba iyo. Ri mundu ongituhendetwo wega ri. No mundu wetagwo materekeriri. Na ari angi makoretwo mekuo akinuthia mbugua. Akinuthia mbugua na ngeta kwenda story cio wega. Ndungimukundia kindu. Eroga ucio no akwe story. Intoxicated ni aukoe. Wewe wakwera atiriri. Wewe wakwera uhuru he handu ikagirira agathie kuona mutumia wake. Ataigua kwira reke njuke. Akamutiga hau mugika atia. Mukiaria. Ari o wiki ataringia na bodyguard. Akaingirira muhunguru ucio. Agathie gwake akaria sapa gwake irie ihaririirio. Aithu tomenya ndaracoka ni na ndagika 30. Yes. Tukamenya ndareka atia. Ndaracoka. Riu there is a lot that is being said about that mysterious house. Yes. And Goja nikio ndingi makona mito ya kumiingira. Ria makoragwo. Mito. Iyo ni nyumba ria andu anini muno mamimeragiria mata. Iyo. Aya menda guku nginya kuraga no nigetha mamitonye. Iyo ni nyumba ria andu anini muno mamimeragiria mata. Tondu tari wangikorwo tari we kwa nyuna giti kia MCA ndureririria ri. KMC. Etagwo MCA. Ndureririria ri. To ko ruo te kugwa mwiri wego kiririria riu kiu. Riu na koko oyo wedireire kia MCA ri. Hakiri cia keimwiraga atiriri. Ona kia MCA ri. Aguthia batete oguo na who knows. Acio no andu aria nini muno. Who knows. Wandu raigua ndongirana na mutumia waku ri. Ora kona kata ndongikwiririria. Atiriri. Agwitindanira naku. No kuheana kindu gia guthirwo to guo. Either kurana mutumia kana go. Wira uria urutagwo hau nike wonaga andu aingi matihotaga. Wira uria urutagirwo hau nigetha tuike no atonya nyumba iyo. It's not a joke. Yes. You cannot come from anywhere. No. You cannot come from anywhere. Nigetha tuike ati no atonya hau. No thimathi thiku ici nduramenya uria ikaire. Yes. Kuria Philippines ndegwire ni macagurire comedian. Was a comedian ona kiria wa Zelensko. Eta was Zelensko. Uria wa ukura hura no Ukraine. I think it was something to do. I think it was a comedian. You saw something. Macagurire ni DJ ka macagurite. Nenda guku kiandanira haha. Acio no maca wetagwo na Jorina. Macagurite DJ. Ucio nake ari DJ.
Andũ nĩ mathiĩte we magĩkaga majambu magĩcagũraga we andũ we koguo nĩ raithi mũno nawe ũngĩona hau ngati raithi gũtongoria bũrũri rĩ wĩtĩkĩrwo nginya nĩ ajaruo magwĩtĩkĩre atĩ wauga ũndũ wauga nĩ ũrathiĩ kuma Lake Victoria arĩa mareka atĩ koguo kwĩrirĩria nĩ ũndũ ũmwe na gũkorwo hau nĩ maũndũ merĩ tofauti rĩu ti arĩa heragwo atĩ matiganĩte ta igũrũ na thĩ nĩ uiguaga Pluto mũtiganĩte ta Pluto na gũkũ rĩtũrĩ nĩ ũrĩa gwĩ kũraihu kũndũ kũu it's not a joke being the president of the Republic of Kenya ona ũngĩrora andũ acio tigamwe nĩ gũkĩgwĩra no toka ta mũndũ ta Kibaki nginya nake akĩrĩ hĩndĩ akirĩte akaiga kuoya gĩtĩ kĩu nĩ ta gũtema mũgumo tondũ gĩokagĩra gũthurukano oikia moko no kona kũringana arĩa meho gĩtita kĩngĩoneka ni handũ nyina mbura ta ũkama harĩa ndĩrĩ mũthuri agaikare ĩthiria kũria kana hena handũ gĩothagĩrwo ũikare na mũtumia waku kana ũkome kũu agaikare ndĩmere nĩ gĩake gĩũthi nĩ gĩake warekethi kĩndũ ũgĩthiĩ kũu rĩ rona rĩu gwatũra geraga hau mũrango-inĩ maybe probably that's the best that will ever happen to you especially ihinda-inĩ rĩrĩ and there is a possibility by the way you will die without ever knowing rumu cia kũu nĩ cigana kana no ngĩmenye na numbers no kũingĩra na mazi no ngĩmenye tondũ ũkĩra andũ marutaga wĩra kuma kĩrĩ warata itũ yes Rĩu namba nene ya maheni moga na maheni tumagũrĩre njohi. Na ndio mũndũ aranyua igĩrĩ tarĩ mũhiki. Safi basi. Okay cool. Na ngwĩcia area yo warĩrĩ. Ko nĩ kuo mathiĩte wameadirika mathiĩte manyihĩte upande huo muno mũndũ ũngĩhota gũtrust mũtungatĩri ũngiuga atĩ nĩ ũkũhota gũtrust ũgũthiĩ atĩ ũikare ũguo mwĩre tũũndũ twaku nĩguo na thaa ici makĩaria rĩ andũ aingĩ nĩ marakira magakira makaiga tondũ namba nene nĩ metukanĩtie kiasi na nĩ matukanire by the way matukanire hĩndĩ ĩno ya ithurano tondũ nĩ metĩkĩririe platform cia kanitha ciĩke atĩa ihũthĩke kĩgongona gĩgĩtuĩka gĩa kũnyararana kũrumanagĩra hau mũndũ kwaria ũrĩa ekwenda indo cia mũthemba ũcio na corruption magĩtĩkĩria kĩgongona gĩitĩrĩirio maguta gĩtiguo gĩtuĩke na andũ ndũĩ no monaga ndũĩ mahitia andũ meciragia andũ mationaga andũ makoragwo monete mũno watu wanaona and they can see na tarĩ ndĩgwa kanitha mũno ĩkĩgeria kwaria ũhoro wa kweheria ateti thĩinĩ wa platform cia kanitha no rĩu to niĩ ndĩ na kanitha na niĩ na mũka wakwa mũrenda atĩa icio cianyu cia mĩtaratara mũtimeherie kanitha nĩ wakwa mũgũnda taitũ nĩ yakwa hema nĩ yakwa kana kanitha whatever nĩ yakwa tũmĩrĩma ndĩnjaga na mũtumia wakwa ingĩkĩrehe mũteti nario ũrĩa kwenda thĩna wĩha what is the problem na nĩ agũcoka agĩkohoka kanyamũ ona ngũticie nyona maba gũikia deposit nĩ ngoka nĩ ũkahe platform ngĩambe ngĩarĩria andũ ndagĩka ta 30 thondeka maũndũ nĩ ndona ona ũngĩhũthĩra ithaa hatirĩ thĩna ndũgakĩongerera hau tũtangĩkĩriganwo no ndũkarumane mũno na mũteti onake tondũ ndethiĩ kũhũthĩra mbia ciake cia mũhuko rĩ arĩka atĩa na nĩ mũcokanĩrĩria andũ ena andũ na nĩ aheo platform aramenya nĩ kwarĩria andũ aingĩ kĩndũ kanitha ĩtangĩhota rĩu gũcontrol ona acio metagwo NCCK he maũndũ matangĩhota gũcontrol matingĩhota gũcontrol kanitha tarĩu niĩ kanitha ũkorwo nĩ wakwa na nyina wa mbũrũ ũgĩcontrol atĩa ngwĩrage atĩ ndũkaheage atĩ politician yoka gũthoma kanitha waku akarũgama akauga tu mwathani agocwo na atĩrĩrĩ yangi ũkarumane njoke ngwĩre nĩ roho ũranjĩrire ũngĩkararia atĩa roho atĩ roho wa kanitha ũcio ũkoragwo hana ũguo atĩ ngakĩ na hĩndĩ ĩyo we ũretire gakuya aroka araria ũrĩa ekwenda kana whoever aroka araria ũkwenda ũke ũnjũrie ndĩrarekereirie mũndũ ngwĩre
nä roho ndä ndonirio kä oneki-inä å tukå no anyita ngionio kä oneki-inä å tukå so what na ndå kä rä na roho waku atä å koragwo å tå maga makanitha-inä we ona nä atä rä rä atä nä haritå waja korogea no horo wa ithurano ona ningä kona korogea horo wa ithurano ariai na ngå thä na nä atä rä rä thä na å rä a twä naguo twä na mä kora mä ingä må no kanitha-inä just for money o ä tongie ndakwä rie ta gwitå rä kå rä a thomaga gathoreki rä utunyani ndå rä igå rå må no no gå tigä kä aga hiareni thea andå no maragä komio na kanitha nä project nä mothi nä guo ndekå kwä ra atä rä rä nä getha må ikara må kothaga tå hiareni thea tondå rä u å rä a å gä å kire nä agä å kire na project ä no nake nä agune nayo tondå twa må the tå tiagaga no rä u kwä maå ndå matekä kaga wanyita nä hinya må no å kona batä rä må gatoreki ena V8 agä å ka kanitha-inä ena V8 ngari rä a nene matwarithagia no agavani gwat na kä rä a na haria tondå inyuä nä inyuä magå ragä ra tondå rä u rä ndangä hota gå tå kama må anjie ko ya kanitha nakwä ria ngä kwä ra atä rä rä kanitha witå ngä gå ra kä ndå gä tagwo ngari rogo buku yå kaga yandä kä two atä rä rä Archdiocese of Nairobi ĩyo nĩguo rogo buku ĩkaga atĩa yũka yandĩkĩtwo ũrakĩgũrithia V8 yake na ti yaku na ũrenda tu ngari ya gũgũtwaraga thĩinĩ wa congregation ĩngĩ ĩyo ĩngĩ na ĩyo ĩngĩ yes no rĩ tũngĩnyitananie nawe rĩ na ũrĩa ũngĩ tũitonga rĩ tũigue nĩ watũtwarithia wega rĩ no tũkũgũrĩre tondå nä kå ringana na å rä a må rona tå indo tå raingä no ti må thiä må kandä re harä a cia manual development aige atä nä tå ragå rä ra må bä ya ngari na tå ramå gå rä ra V8 ciå kaga na acirika ti må o ndikanaingä re gatoreki nyone kwä na V8 njugage ä no nokorwo nä ya må tungatä ĩyo nĩ ya må cirika anyu må tikä mendete tå mendete må no Wanatwarithia V8 nä no ngä tangä na V8 handå avani ngandi atä rä rä ndå ona maguo gå thiä na mbarathi na ona ti mbarathi na ng'unda maguo gå thiä na ng'unda tondå Jesu atigä re mbarathi akä haica kä ng'unda maguo gå thiä na ng'unda makä gagä rwo macuka rogo matikå igä rwo macukarä maguo na ng'unda no rä u rä kanitha iria twä nacio tondå nä kanitha nä biacara rä må tungatä ri wanyu ena V8 na chesika ithatå thä-inä wa chesika icio ithatå rä nä TX ciothe wanyita aciena kä ng'ora ciothe na å rigagwo atä rä rä angä korwo inyuä må kire magå rå na må tinahå rwo rä tungatä ri wanyu nä warokire kå må rä ithia okire kå må rä ithia no ngä te na arangä rire atä kä gä kä aregita anyita matungatä ri aitå ithuä matå ragio nä mboco mbembe indo cia mä gå nda matå ragio nä indo cia mä gå nda tondå rä u rä they have to be accountable kanitha gwitå nä gå thomagwo kä rä a mathabu ma mwaka ndå thiä kanitha cia må ndå na må ka å njä re kaga kwä mathabu ma mwaka mathomagwo tirä kani mathabu ma mwaka mangä thomwo kå u tondå ä yo nä biacara na maikaraga makorania na må ka tå ingä ria kä sande hwainä akerwo nä horo wa må ico wa mweri akerwo no nyihanyihie kä rä a unyihanyihie bodyguard icio nä marathiä na mbia nyingä na ngä korwo hakä rä na macia hå rå ndarä ndå cikiunanagä rwo hoteri-inä cia hå rå nda makoya makauga mathabu mahano ndå gå kä rä na må ndå mwä ki wa mathabu icemanagio thaa thita cio tukå ciunanwo okorwo ti å guo nä thimå kamå taraikia kä ndå inyuä nä kä atetea mothe andå matina ndamenya nä kä gå thire kamau makå na nä atara ona nä anjä rä te andå arä a maima kå nä kä må raiga hau andå mau makå no matinahotha mwä hanjå ke må nene reke tå rä kie mathabu må nene mwä hanjå ke okorwo ti å guo rå cio må tigakora tentio hau
Aguria kia desi edagio. Kanitha. Edi. Gewe mwendi yofote. Milioni. Edi. Bogale wajiti kia sirika. Nokane na mafuku. Nokona ni asirika na ma videos uria magikorogo mari ku. Roro ria nyumba yendagio. Roro nyumba yendagio. Ndio kana rona furati ekendio. Furati yendagio atia. Yendagio ina ginya andu aria mekune gacoka kerwo ati mweri igagiria ki. Kanitha nugo yendagio. Ate taithio enyewe mweri taithi agakwandikira hau taithi ni 300,000 yes mothiguo mwenyewe ri uri njagira meri ndi ndukiona angikwirwo muigire bote hau kuria kuiga hau niki ni kuigirira andu akagura mugunda na guku maturi uterere ginya ati ukautinangia farasi yako atiragia farasi yako ri ndugire na saci Wagicoka matire makianuka guku andu ni magira makarigo ni kia marauga ri ati matimenyaga ni macambithirie ritwa ria Kristo muno na ti othe ni amwe kanitha ciothe by the way aca ti ciothe ti kanitha ciothe no gutikiagite mameni hiareni there yes na kuigua agira mundu wimenyerere muno tondu ndui we jichuke sana kurathi kumatha ngai we jichuke sana no korwo kanyamu gaku kauna nago hau hwaini kauna no ni macia huru nda ngiri yaku hothire barora ria waire toingiria ki ngai atuoere tondu riu ni guthukire muno na nikuigua ndakuria rukanitha yo akona SCK igitinde kiaria ri ngwa invite whoever yes noke na arie siasa no mwire oke na muratongo kana andu aria maumanaga na tondu ona riu ona twathira tukiuga ona riu ri ona moka no mararia Vanyita yes no mararia moka mathiko-ine no mararia moka mohikire no mararia pulpit-ine ri riu ho ni makirite agukorwo idongo zone pulpit-ine yes ayo kanya ri ni ageithanie ogeithi tu orocio thirire hau hindi au no moge matoreria no ninge na ndia gikone gukite na ngiri cia kwa 200 na agakunengera ri ucoka ujate ndikuhutia microphone ate gutie mundu ndiranengera microphone no muthe ati uroko kanengera nganirira ati riri ni tugucoka wona kiarika ri no nginya tucemanie fest ri unengera 180 uigirira hapo tigona 20 muthie na kou athina wanyu wakwa kwenda siasa pulpit na ngaragu ira ikuo ri na thigaragu ri greed the greed yes that is there you still find that these politicians will have ways kuria kungire manita makanitha macio igwa ma mutaratara tondu tari gukorwo ni ta kanitha wa Gathoreki angikorwo ma bishop macokaniro ucio niguo wathoria maruta ri is final no guti mundu ngiuna is final tondu yukage Thiri korete down kanitha kuri mafather yes it's final wanyita no ndungijira ati ndina kanitha wakwa na hatire mundu njiraga no nie we nwe ugaga we nwe final leo no rekorwo ri itua riakwa na ni kuri matuite by the way na they are not popular with the politicians yes aria makorwo matuite they are not popular makanitha mao ni hinya muno wone ma politicians kou matithia kou no gukungi omudithagia pastor kivau agakunengera wanawa yes ndu arendia tari advert arendia airtime commercial break arendia airtime commercial break commercial break kena beto dokome ale boy kaire para jurika ai ko ujaine kena beto dokome boroga bia utabeto dokome moko loko murigetha kaya moka loko murige ni ugate aikone ndoka na magana mere kanitha-ini waku ri ndugegiria jarie ndungejira ndikwaria ati ni harambe uranjiteire kwin mwira harambe ona mwagire kunjita na mutiga kana ndoka muge mutirenda nginya mbia ciakwa ni ereke nguteithie ngwire tigo gwa raiga wanu 80 maguo kunengera membere na tangirie mo iguru tondu ma waste my time ni barere igikorwo ndehete ku nduge guthieta kundu kungu keheirwo jazi njega na wariria andu aingi wendie thirikari yes yes
Rĩu ona ta imagine ta harambe wena harambe kanitha-inĩ ndehe ngiri ciakwa 300 mucoke munjira ati ndikugweta kiugo hau ati MC amukire mbeca gutire mundu ranengerwo microphone MC amukire mbeca na agwete ukera MC ritwa riaku na mbia ni cigana no angari makanitha tocio ndakwira witu na nguo ni wagite wambitie kwaga gutwika popular turekera harambe tukambia na tukarikia na ithuĩ tũgakamwo tondũ rĩu mwagaria gwĩta mũndũ MC wakwanyu na ngĩũka mũmbunge agatũmana na 15,000 yes agwetwo hau agĩtinda gũka gwĩka atĩa tondũ mũtirĩ mũhe kanya akĩarie mũtiramũhe platform ambe agwete ũhoro wa maendeleo marĩa arehete na maũndũ marĩa me njĩra mokĩte exactly weta njĩra ta rĩu gũkorwo nĩ ta kũrĩa kwanyu kanitha ũrĩa wa harĩa hanyu wĩtagwo atĩa nĩ gathoreki ũcio wĩ hau aca nĩ PCA wĩ hau atĩ kagucia tuĩke atĩ nĩ mwamwĩta mwĩna harambe oke na 300 acoka mucoka mumwire atiri ati ndekwaria ati MC na ni kanitha kaingi MC akoragwo ari muthuri umwe wa erodomwe teno aramwira mwecimbiwa uneane indo ciaku ukirete uguo tondu turaugire guku turatuire itua gutiri horo wa siasa kanitha-ini tuma haria nja hama-ini tugukahe kanya warie meroragira uria mweka ucio wa mbere ayake makahando mundu kwenda kuruta 10 ciake kana 20 akaruta ngiri ĩmwe ya gũikĩrĩrio cio wa mbere makauma bauga nĩ tũkwĩhoya tondũ maũndũ nĩ mũĩ nĩ maingĩ andũ tũgũthiaga nĩ mathiĩ kũmũ-discuss othokongĩte ĩno mathiĩ kuga kau kanitha tũtigacoka rĩngĩ rĩu na inyuĩ nĩ mwĩrutanĩrie okorwo mũtikwenda ateti na inyuĩ mwĩtĩkĩre gũ-support development cia kanitha nigetha ona inyuĩ mũhote kũragia ona mũtongoria ũcio wanyu nĩ mũkwata kũmwĩra sisi hatutaki no gũthire ũguo tondũ namba yao nene nĩ mĩkora matingĩ mũsapoti ũrĩa kwagĩrĩire mũtekũmahe platform they won't koguo nĩ ta kũgũra maroka kũgũra exactly no rĩu tondũ nĩ ũkwĩ kanitha Kenya nĩ ciagire kũregulatwo rĩ na nĩ ciaregire by the way rĩa gwatuĩkĩte iregulatwo rĩ they refused rĩu nĩkĩo igua ndakwĩra kanitha yakwa na nyina wa mbũrũ rĩ na kũrĩa nĩ registered in registrar of society rĩ na rĩtwa rĩao na ndĩna certificate rĩ na title we nĩwe wĩna rĩtwa-inĩ rĩaku title rĩtwa-inĩ rĩakwa na account rĩtwa-inĩ rĩaku na ma shareholder wa mbere nĩ Gĩkama wa Mwaũra na Njung'wa wa Cira icoke atä hena mũteti ũrenda gũka nĩegũkaga na nĩwe wehoya kana nĩ mũraigua mwĩnaga project ona kĩrĩa marakũria cia ũndangĩ makũragia magakũria nĩkĩ kotareta andũ kotareta andũ ũrecienda andũ arĩ kũrerwo satũgagĩkorwo na ageni igana ona athondeka kaũndũ hiareni thea akorwo wĩ sawa agĩcoka ũkiuge rĩu nĩkĩo ũraigua credibility rĩ ati kanitha ona gĩtuĩka atĩ nĩ kanitha nĩ ĩrariri hingo ĩrĩa twatũrĩte ndirikanaga kwarĩ 207 rĩrĩa gwatũra kũregio kanitha nawe ĩrauga atĩa kanitha ĩrauga atĩ mũgambo wa kanitha tondũ nĩ yathikagĩrĩrio kanitha nĩ kwaragio nĩkĩ kanitha ĩkirĩte ũguo no rĩu gũtirĩ mũndũ ũririkanaga ndĩraiguire Gen Z makĩmeta mauzo ati they are independent imagine pakiwa ati they are independent na kiona bayo nje ona ni matuhekerea hesiba kidogo how can you say that the church is independent with the government the church is independent no rahumbira ore ogi kanitha rahumbira the government tika kuigua yo magoro government koreo ni rwagi tia kũrĩa nĩ rwagi Ngai agĩũke ũririkane ndakũrutire magego-inĩ ma kĩng'ang'i and now it is you andĩciragia by the way gatagatĩ ka andũ arĩa Kristo arutĩire wĩra mũnene rĩ ndĩciragia no nginya hakorwo andũ aya moragio mekwenda Baranaba kana mekwenda Kristo ndĩciragia harĩ arũme hau
na andũ ũngĩteka mathabu maku wega nĩ John ũrauga atĩrĩrĩ atĩ wenda ndakũrutire nginya magego-inĩ ma kĩng'ang'i. Yes. Na nĩ twagĩire karĩko atĩ gũtirĩ ona ũmwe witũ ũgatũma mwenzake kĩatĩa aita maithori. Ũguo nĩguo igathĩ no wa rwĩmbo rũrũ. Yes. Ngakĩra ngeĩra atĩrĩrĩ no na hĩndĩ ĩno Kristo arambũ. Hĩndĩ ĩno atwarwo kwĩ Pontius Pilate. Hĩndĩ ĩno andũ morio mekwenda Baranaba kana mekwenda Kristo. Nĩ ndĩciragia harĩ o mũndũ warĩte thamaki na akarĩa mũgate warĩ o hau waigaga ekwenda Baranaba. Yes. Ona andũ aya acoka ahonia kĩrĩa rĩ mangũrĩ aya 10 hatuĩka no ũmwe tu wacoka rĩ ndĩciragia no harĩ ũmwe waigaga marenda kĩ Baranaba. Tondũ kaingĩ na kaingĩ weka wega rĩ wega ndũririkanagwo. Aca ndũraigua na kũmũririkania aramũririkania aramwĩra kwanza woi arauga mũra woi wajĩka ũguo nĩ ĩkũcakayaka yani ndũraririkana ndũngĩririkana twarĩte karĩko tĩbanjĩri uti ũmwe gwitũ gatũma ũrĩa ũngĩita maithori. Ona ũngĩagire ũkario kĩndũ ndingĩagire ona tũngĩekire ũguo nĩ kwandĩkwo kwandĩkĩtwo. Ona nyina nĩ akarutĩte agatwara kwĩ ndagĩtarĩ. Andũ nĩ oru reke ngwĩre mũthuri. Ona nĩ oru. Mũno. Ndĩrakwĩra hau. Hau gatagatĩ ka andũ acio. Yes. Acio. Yes. Nĩ harĩ. Andũ monete akĩringa ciama. Yes, ũmenye atĩrĩrĩ tutaraga atĩrĩrĩ andũ arĩa mahũnirio na mĩgate 5 na thamaki 2 gũtuĩkaga arũme matarwo marĩ ngiri cigana 5 kwa gũtiatarirwo atumia na ciana. Yes. Bara koja nĩ hagire mũndũ marĩ hau na nĩ mamenyire makĩra nĩ mamenyire kũrĩa ciauma meranaga atĩrĩrĩ kamũndũ karĩa gatũreire mũgate na thamaki mangaire kengwĩre ciatũitire. Guka maguane nga. Nĩ mararia gĩkwao. Te maya ngaire kengwĩre ciatũitire. Bakoria atĩrĩrĩ mũkwenda Baranaba kana mũkwenda tuore Kristo. Baranaba na tũtire twarĩa kĩndũ gĩake. No kwa gũkara gũkũ gwĩka maajabu. Gwĩre acio nĩ andũ. Araugua Ateti tũtwĩkaga by the way. Ateti ũngĩringithania na Ateti wa gũkũ Gĩkũyũ-inĩ Mount Kenya ũguo nĩguo twĩkaga. Ngai atũteithie.